Mwaria wa gikundi kia Mount Kenya Unity Forum uria nowe mutongoria wa kiama kia na Kenya Karua atariirie gikundi giki gitikunoga kumathira gicigo gia gatagati ga bururi kuma kuri atongoria matiganite aria maretha unyitaniri wa kirima githurano-ini kia mwaka ukite. Ihinda-ini riri atongoria aya maracera guku noguo Karua ugite kirima kingihota gutemania wendi wakio niguo aikia kura guku mahote gutua itua o tene. Tunaona kila eneo wakikaa chini, na hata katiba yetu imetambua ya kwamba there is what we call community of interest. Watu wanaweza kaa chini kujadilia yale mambo yanawahusu. Nake mũmbunge wa Mathira Rigathi Gachagua atarĩte aikia kura gĩcigo gĩa gatagati ga bũrũri matege matũ mao gũthikĩrĩria mĩario ya atongoria arĩa marahoya kura tondũ kũrĩ na angĩ mangĩkorwo matarĩ na wendi mwega na makamenyekana wega wona mahotana gĩthurano. Tondũ angĩkorwo nĩ atwendete rĩ na ndarĩ aroya thirikari rĩ na nĩ arenda kura citũ rĩ na tayari andũ ake nĩ marauga atĩ moya thirikari ti itũ nĩ andũ gwake a Nyanza rĩ na makauga ithuĩ tugakorwo tũrĩ ageni thirikari-inĩ yake rĩ na makera mutahi waka ũguo mbere ya andũ mũthenya barigici kĩng'ang'a-inĩ rĩ. Arĩa othe mararũgama presidency gũtirĩ ndĩraigua ena mũbango wa kũrũa na ungumania mwega. Mũbango ũcio ũtangĩkorwo wĩ mũkinyanĩru ndakwĩra gũtirĩ kĩndũ ũrerĩrwo kabewa nĩ mũndũ o wothe mbeca igakiuma kũ. Atongoria a Mount Kenya maratindĩkĩrĩria kũgĩa na mũtongoria utagakorwo na mũthutũkanio wa andũ kũringana na ndũrĩrĩ kana kũrĩa maumĩte, makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ gĩcigo kia Mount Kenya gĩterĩgĩrĩire gũgakorwo na mũhũranĩri gĩturwa gĩa president gĩthurano-inĩ twerekeire. Nĩgetha ithuĩ andũ a gĩtarũ gĩa gatagati tũkorwo thirikari ĩrĩa ĩgũka hamwe na andũ arĩa angĩ a Kenya tũrutĩrwo nĩ wĩra nĩ thirikari yo ĩtũteithie ĩthondeke biashara citũ. Haifai tuambie watu kurudi kwa chama hata ikiwa ni chama ya nani. Binadamu ni yule yule. Kama umeona kumekuwa na shida watu wakiwa kwa chama moja, hata hao watu wakiruka waende kwa ingine, zile tabu zinaweza letwa sababu watu ni wale. Kiuria kia mũnini wa president kiria gĩtuĩkĩte kĩriga kũrĩ atongoria aingĩ arĩa marahũranĩra gĩturwa gĩa president gĩtiraga kwarĩrĩrio mĩcemanio-inĩ ngũrani na andũ makaruta mĩrũgamo yao ĩgiĩ harĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkindĩrwo. And I can tell you standing here, nobody has requested me to be their deputy. Ona wiki arĩrĩrua ngathĩti-inĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũranjũria. No nine ndeugĩra na kanua gaka atĩ ndũgamĩte kũndũ kũrĩkũ. Ndũkĩnjĩtĩkie no tige kũrĩrĩria. Na kuona ũritũ wa kura cia gĩcigo gĩkĩ nĩguo ũtũmĩte kĩrĩma kĩnyoterwo, atongoria a gũkũ mararingĩrĩria andũ meyandĩkithie ta aikia kura. Ihinda-inĩ rĩrĩ komishoni ya ithurano na mĩhaka ĩhingũrĩte mĩrango yayo na ĩgatwara motungata maya matũra-inĩ hakuhĩ na mũingĩ. Akorwo nĩ ũrenda gũgathura mũndũ mwega oya kura nĩgetha ũkahota kũmũingĩria gĩtĩ-inĩ akũrutĩre wĩra. Tũgũthiũrũrũka kaunti yothe kuma Kinangofu nginya Ndaragwa all the constituencies tukĩraga andũ meyandĩkithie taikia kura nĩgetha makahota gũikia kura 2022. Ngĩribootera Inooro TV njĩtagwo Gathoni wa Njihia.